ino Kenya twaitire thakame tukingata muthungu. Karibu sana muthikiriria uyu ni Ruth Ngeseni na njokete nigetha tunyitanire nawe tabarire ino njega muno ya kirira mitugo na unduire witu. Ngai mutora muoyo arogocwo. Thai thathaia Ngai witu thai. Njĩtagwo Marilyn Wanjiru mucera wa Mbari ya Gathogo. Ni ndiraririkana ndiramwirire uhoro wa guota riũa. Marilyn, guota riũa ni ndawa, no riu reke nyambe ndirikanie tondu riu turorete ihinda ria heho ri. Ndirikanie andu aria maiguaga heho tuko. Ni kuri kindu gitagwo hot water bottle. Ni cuba ya gwikira mai mahiu ya guiga kuri uriri-ini. Cuba ino ikoragwo ya rafa. Na cuba ino nie ya twikiraga mai maratheruka. Na nie ngondumagira igiri. Ona ingigacererwo wira guku ri kana kuria guothe ngwithie ri nie ngorago riri wi muhiu tondu ni njigirwo cuba icio igire cia raba ciina mai mahiu maratheruka ndicioyaga ngacieheria ngakoma hau riu ndagika ithano toro ni wikire atia tondu wa gucaririria toro na koguo ndauga atiri ni undu wa thuri na andu aria magire thina na ringi tondu amwe ni atumia ndigwa na kuri ona thuri makwirirwo ni atumia na amwe ni maithe maitu ni akuru na manyina ni magurirwo hot water bottle ni ukomiona nginya supermarket-ini ona na kuria na kumatika nako kana uthie chemist ni ukomogurira eriza wadi ekirage hoto wetu hiu turatheruka ari komaga wega muno na cuba iyo ni koragwo icokete gathondekirwo muhuko wayo wina manyoya nyoya riu ri ona nginyita uguo ni taka baby riu akauga atiriri ni akoma wega riu ni tugithome haria ndamu promisire ni tuguthoma uhoro wa riũa tondu riũa ni ndawa na ngiuga atiriri Marilyn riũa ti uguo ta wina nguo ni kuria guothe ngothi yaku irahutania na riũa ni kwira thondeka vitamin K na gugatwika vitamin K ti vitamin tu ni kindu kihana hormone hormone teria hinya waku wociari riu ni hinya umaga riũa-ini ugaguteithia kuhona is a healing hormone ika activate uhoni waku wa kundu guothe kanona ni murimo uriku na nginya ni twiritwo atira honia nginya cancer riũa riri na vitamin ino riũa riki atira twarwo mbia ina cancer ikahona koguo Marilyn ndauga atia andu mathina mbere guota riũa na romeri ungikigura kinyatha kiega kiragukinya maru ri ucoke riria wona kariũa gaceno gatogutirara riũa ihinda iraihu ri urute shati ri ithe ndwathondeka vitamin D yaku na kuri ukurwarite ugathio na mbere kuhona na nima nikio cancer ri ikoragwo ikirwarwo kundu guothe kuria kwihithite niguo urwana cancer ya moko kana maguru kana uthiu eni wonaga ni kuria tuhithite kuria nyondo-ini gugu manjegeke-ini ona cancer ya nyondo ndiumagira ha urona nyondo cicamanirie ikoragwo guku hakuhi njegeke ithe ti kwirutagwo eni na cancer ya prostate cancer yo ya guku nyongo cio ciari kuria gutonekanaga ki ni riũa koguo guota riũa ti wena nguo ni urute ngothi ihie ni riũa eni na ngikorwo Ngai ni akuhotithia ukigura muci ucio wothe ri uregete guthondeka andu haku guota riũa niki Marilyn simama konayo ulimjengia mundu wothe wena muciiri na ngiaga andu ngioterio tondu no wakihinga ngitithiti uguo ni uguo tugugithoma ibuku ria muico thiine wa kirikaniro kiria gikuru na niguo Ngai augire na hatiri undu ungi thiine wa Malaki chapter 4 niyo ibuku ria muico na nirio chapter ya muico kirikaniro kiria githeru kia Ngai giki gikuru tondu giki kieru ri ni tugire wega kiandikirwo Jesu ona arutwo aria 12 othe moragitwo na gutari mundu kuu giacokire kwandikwo ni thirikari ya Muroma iria yacokire kugarurania maundu ma witikio na niyo ya persecute gandu tuguthoma thiine wa Malaki chapter 4 nguma verse 1 nginya 5 na nicio ciugo cia muico cia Ngai wito baba wito uri uri iguru matu-ini uria watuheire muoyo na niwe ukoya mioyo itu na niwe turathimeire bururi uyu tuguthoma Malaki 4 kwambiriria 1 nginya 5 ni uhoro wa muthenya wa Ngai mutura muoyo ni uroka Ngai mutura muoyo mwene hinya wothe ekuga atiri muthenya ni uroka riria andu aria etiinaganu marecinwo ta mahuti naguo muthenya ucio wakinya marecinwo mathire biu na hatire kindu kirioererwo no riri inyue munjathikagira ni muriarirwo ni hinya wakwa wa kuhonania
o ta riũa ũmũrehere ũhoro wa kũhonania ta mĩrũri ya riũa nĩguo ũguo nĩ kuga atĩa Marilyn atĩ mĩrũri ya riũa yũkaga na hinya wa kũhonania ĩni atĩ riũa-rĩ na nĩ Ngai ũraria nĩ Ngai ũraria kauga nĩ ngũmũrehera hinya wakwa o ta ũrĩa mĩrũri ya riũa ĩrehaga hinya wa kũhonania na nĩ marĩrĩa Marilyn wanakorwo wĩ mũrwaru-rĩ ugaga ndwara inja mũndũ ũthiuga ndwara inja ngoete kariũa na harĩ ũndũ ũngĩ kwenda kũmention haha tena mũndũ wĩ mũrwaru augaga ndikwenda cukari akauga ũcũrũ wakwa ndũgekĩrwo cukari na akauga ningĩ ndarenda maguta macio maya ma gũkaranga na ũngĩrora wega-rĩ mandagĩtarĩ maratwĩra ũngĩnyua vitamin D ĩno no tigane na cukari ũyũ nĩ ũtũmaga rĩrĩ bacteria iria njũru cikũre ũngĩkĩra cukari handũ-rĩ ũgũkora fungi cikũrĩte rũciũ koguo mwĩrĩ waku ũtuĩke ningĩ bacteria karibuni mũmere mwĩrĩ-inĩ wakwa ĩni koguo tũthiĩ tũtinĩtie cukari tũtigane na cukari ĩni niĩ ona thikũ ici ndenda juice handũ ha gwĩkĩra cukari njoyaga ga slice ka inanathi ĩni tondũ ũhagũkĩre cukari wa matunda na ndirikana rĩrĩ Ngai endaga tũrĩage matunda ĩni no rĩrĩ inyuĩ mũnjathĩkagĩra nĩ mũrĩarĩrwo nĩ hinya wakwa wa kũhonokania o ta riũa ũmũrehere ũhoro wa kũhonania ta mĩrũri ya riũa na inyuĩ mumagare mũthiĩ mũgĩtũhaga ta tũcaũ tũhingũrĩirwo kiugũ nĩguo tũgũtũha ta tũcaũ tũhingũrĩirwo kiugũ nĩkĩ tondũ twĩna ũgima mwega wa mwĩrĩ ĩni tondũ nĩ twahona ĩni na hinya wa Ngai ũrĩ riũa-inĩ ĩni na warora nginya riũa rĩu rĩararĩ mahuti maranjie gũkũra biũ ĩni na atĩrĩrĩ mũthenya ũrĩa ngĩaribariba nĩ mũkahota arĩa aganu nao makahana ta rũkũngũ rũrĩ rungu rwa makinya manyu twarega Ngai ũyũ ũraria-rĩ tũgathiĩ gwĩtukania kũrĩ Ngai ũrĩa twareheirwo Ngai ũtangĩtũteithia-rĩ ũrĩa rĩrĩa tuothire Uhuru Park kũraga inya Ngai okire na message atĩrĩrĩ kũrĩ athuri acio atĩ tũtigĩte Ngai wa ma wa ũhotani tũgathiĩ tũkoya Ngai ũtangĩtũteithia atĩ macio nĩmo mahĩtia marĩa twĩkĩte na mana warora nginya thaa ici hau niho tũtarĩ twauma nĩkĩo andũ angĩ marauga atĩrĩrĩ ĩtanai athuri ningĩ mathiĩ Uhuru Park morage inya tũrakiũraga inya na ithuĩ nĩ ithuĩ tũregete gũcokerera Ngai wa ma ndũngĩenyeraga he Ngai tu hĩndĩ ũrona nĩ kũritũhire no ndũrenda kũrũmĩrĩra njĩra ciake exactly Ngai arauga atĩrĩrĩ thĩna ũyũ muonete tondũ rĩrĩ niĩ ndamũheire wĩyathi arĩ niĩ mũgacoka mũkandiga mũgathiĩ kũrĩ Ngai wa andũ arĩa ndahotire Ngai ũtangĩmũteithia tondũ nĩ angĩ angĩmateithĩtie ĩni no niĩ mũkandiga njokererai tondũ mwĩna mahĩtia marĩkũ merĩ atĩ tũgatiga Ngai 1 2 tũgathiĩ kwĩ Ngai Ngai ona ũrĩa aciraga tiga nĩ tũgũthoma Ngai enda na rĩu verse ya 4 ta kĩririkanai kĩrĩra kĩa Musa ndungata yakwa na kĩo nĩ mawatho na maathani marĩa ndamũhereire kĩrĩma-inĩ gĩa Sinai nĩgetha Aisiraeli othe mamathĩkagĩre nĩguo na niĩ Marilyn ihinda-inĩ rĩrĩ tũrĩ muoyo-rĩ niĩ Ngai akĩnjĩra Ruth follow Moses tondũ niĩ ndakomete ngĩciria nĩkĩ Ngai ingĩthomera andũ aya kĩrĩkanĩro twĩ studio nĩgetha makũigue ndũmĩrĩri-inĩ Ruth follow Moses nake Ngai haha rĩ akauga atĩa ndirikanai mawatho ma Musa koguo tũthiĩ follow Moses nĩguo tũhone na follow Moses nĩkĩ nĩ gũcokera nguma rĩrĩa Ngai etaga Musa ũhotani ũrĩa wothe Ngai aheanire na ciama ciake ciothe athire aringĩire andũ-rĩ Ngai nĩ agũtũringĩra na tũrauga atĩrĩrĩ mwaka ũyũ-rĩ twaumagara na Ngai thĩinĩ wa Operation Fuata Musa nguma rĩrĩa tũrarĩ na ceremony ĩrĩkũ ya Bathaka tũkiuga atĩrĩrĩ tũingĩre Bathaka-inĩ tumagare na Ngai o ta ũrĩa Ngai augire tũbuate Musa na haya Ngai nĩ acokia ũhoro wa Musa ĩni tathoma rĩngĩ ta kĩririkanai kĩrĩra kĩa Musa ndungata yakwa na kĩo nĩ mawatho na maathani marĩa ndamũheire kĩrĩma-inĩ gĩa Sinai nĩgetha Aisiraeli othe mamathĩkagĩre nĩguo na nĩgetha Ngai akiuga verse 4 ũguo-rĩ verse 3 akugĩte atĩa na atĩrĩrĩ mũthenya ũrĩa ngĩaribariba nĩ mũkahota arĩa aganu nao makahana ta rũkũngũ rũrĩ rungu rwa makinya manyu nĩguo na nĩgetha agĩgoka gũtũhũranĩra-rĩ verse 2 akugĩte atĩa no rĩrĩ inyuĩ mũnjathĩkagĩra nĩ mũrĩarĩrwo nĩ hinya wakwa wa kũhonokania o ta riũa ũmũrehere ũhoro wa kũhonania ta mĩrũri ya riũa na inyuĩ mumagare mũthiĩ mũgĩtũhaga ta tũcaũ tũhingũrĩirwo kiugũ ĩni koguo maũndũ maya mothe nĩ matwaranĩte kũhona gwitũ ũhotani witũ othe-rĩ ũradipendi
Israeli na ithue kurumirira Musa tondu Ngai niuga haha ririkanai mawatho marenda ugire kwi Musa nigetha no tucokire mabuku-ini ma Musa tuigue Ngai ukuringana noguo na wathani uria ndaheire Musa na watho wa mbere ni uri kumerilini ndukanagie na Ngai ungitigania na riu ithu iku ici turi na Ngai cigana nyingi biyo na itingitarika na Ngai icio ciokire nao muthungu na ithu tugacoka tugatiga na muthungu ucio ni turona ni maheni araria nguma rucine nginya kiroko ni maheni matheri gutiri wega ona ndari na utu ndari na umundu ni mundu muragani nguma hindi ya mbere agoka guku bururi na akoraga andu ni undu wa bururi wao na riu tha icire twi kwao kana twi gwitu na araturagira ki githe tutirakaribicire Obama guku na rithu riu araturagira ki Merili gugukoria kwanyu we ona tuthiete kuri we na ithu gutire na tumehete gitio guothe verse 5 no riri muthenya ucio munene na maroro ma Ngai utanakinya ni ndiri murekereria munabii Elijah nake ni arituma aciari na ciana macoke kuiguana nigetha ndikae guka kwananga bururi wanyu niguo Merili ni munabii uriku ukacoka Elijah Ikoyoga igana yanga inevera